Hihi nĩ ũĩ thogora ũrĩa umanaga na kahinda gaku ga kĩoro kũrĩa gĩthiaga na kwahotekeka atĩ kĩoro gĩaku no kĩgarũre mũtũrĩre waku na wa mũndũ ũngĩ? Ciũria ici no ikorwo imwe cia iria tũtarĩ tweyũria. Gĩko kĩrĩa kiuma mĩĩrĩ-inĩ hamwe na maĩ ma gĩko marĩa mauma mĩciĩ-inĩ, iganda-inĩ na mathibitarĩ-inĩ gĩkuagwo nĩ mĩberethi gĩgatwarwo kĩganda-inĩ gĩa gũtheria gĩko nĩkĩo Ruai Sewer Treatment Plant kĩrĩa kĩramatagwo nĩ kambuni ya maĩ Nairobi Water. Gĩko gĩkĩ gĩothe gĩcokaga gũtuĩka maĩ matheru mangĩtũmĩka na kĩrĩa kĩngĩ gĩgatuĩka thumu ũrĩa ũngĩtũmĩka mĩgũnda-inĩ. Kĩganda gĩkĩ nĩkĩo kĩnene mũno bũrũri-inĩ na kĩoyaga gĩko gĩcunjĩ kĩa 40% kuma mũciĩ wa Nairobi. Rĩrĩa maĩ ma gĩko makinya kĩganda-inĩ gĩkĩ, mambaga gũcungwo nĩgetha kweheria takataka iria nene ta nguo na maratathi. Thutha ũcio, gĩcungagwo nĩguo kweheria gĩko kĩnini hamwe na tĩri nĩguo gũtigĩrĩra gĩko kĩrĩa kĩahĩtũka nĩ maĩ matheri. Thutha ũcio, maĩ maya matwaragwo ndemu-inĩ kũrĩa matheragio gwa kahinda ga thikũ 60. David Munene nĩ mũtaaramu na nĩ aratũtarĩria ũrĩa gũthiaga na mbere. Wastewater stabilization ponds ibangĩtwo na series. Twina series 8. That is series 1, series 2, series 3 nginya number 8. Haha tũrũgamĩte nĩ series 2. What I mean by a series ni series yanjagia na anaerobic ponds. Anaerobic ni kuga pond ĩyo nĩ ũndũ wa gĩko kĩingĩ ndĩrĩ na rĩera, ndĩrĩ na oxygen. Yani living organisms citingĩhota gũsurvive kũ maĩ-inĩ maya nĩ ũndũ wa gĩko kũingĩha. From there maĩ maimagĩra na ĩrĩa tũciĩtaga weirs. Maimĩra hau makaingĩra channel-inĩ ĩno magacorrect magathi pond ĩno ya kerĩ ĩtagwo facultative pond. Ona gũkorwo kĩganda gĩkĩ nokĩo tu gĩkoragwo kĩroretwo igũrũ harĩ wĩra ũyũ, nĩ gĩtũnganaga na mathĩna ũrĩa mũnene wĩ gĩko kĩrĩa gĩtabuthaga. Andũ madampu gĩko ciwara-inĩ, gĩko kĩu gĩũkaga kũ? Gĩũkaga gũkũ Ruai. Magatũma wĩra witũ ũkorwo mũingĩ mũno na macini citũ cigabĩra nĩ ũndũ wa kũruta wĩra itekũrũgama, ika break down very often. Philip Gĩcũkĩ nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Nairobi Water. Namba ya andũ nĩ yongererekete na gĩkĩro kĩnene na kĩganda gĩkĩ nĩ gĩgũbatara kwararamio. Kwĩna mĩbango ya kwararamia na toguo muona nĩ kũrabatara kũrutwo wĩra mũnene nĩ tondũ wa kweheria andũ arĩa already maikarĩte kuo, tondũ mũgũnda ũcio nĩ mũgũnda wa thirikari na nĩgetha tũhote kwararamia, nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩoya maĩ maingĩ, tondũ o mũthenya tũrehaga maĩ lita 500,000. Tũngĩtua 10% nĩ cia consume itigũteo rũĩ, koguo tũrabatara gũthondeka ta lita 400,000 nĩcio twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩthondeka. Ũhahami wa mũgũnda ũrĩa kĩganda gĩkĩ gĩa gũtheria maĩ gĩkoragwo nĩguo mũhĩnga mũnene harĩ mũbango wa kwararamia kĩganda gĩkĩ nĩguo kũhotithia kambuni ya Nairobi Water kuongerera tani cia gĩko kĩrĩa makoragwo magĩtheria kana gũthambia. Na rĩu tũgĩtiriha, maya nĩmo maumĩrĩra ma maĩ marĩa macokaga kũrĩa rũĩ-inĩ rwa Nairobi marĩa matũmĩkaga na njĩra itiganĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wambui wa Njenga.